Kũringana na ngwatanĩro ya ikundi cia gũtetera na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, thirikari nĩ yahiũhire kwambĩrĩria waki wa nyũmba cia raithi itegũthingatithia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngwatanĩro ĩno ĩrauga thirikari ndĩonirie arĩa marathamio kũrĩa mabatie gũthiĩ, ũndũ ũyũ ũkĩiga motungata ma maĩ na ũtheru hatĩka-inĩ. When a society is under immense economic pressure, which the society in Kenya is under at the moment, then people tend to exploit natural resources. Thĩinĩ wa mendekithia marĩa matemanĩirio nĩ ngwatanĩro ĩno kaunti-inĩ ya Nakuru rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ Dominic Walubengo, maĩ, mbaũ na tĩri nĩ imwe cia iria ciagwetirwo gũkorwo hatĩka-inĩ, ikundi gĩkĩ gĩkiuga mĩtitũ nĩ gũthũkangio mũno. This was an opportune moment for the government to look at affordable houses that are sustainable in a way that the houses could be able to provide sustainable energy, could provide water, where amenities could that could recycle this water. Gũthamio kwa andũ onakuo nĩ kũgwetetwo ta kĩhĩngĩca kĩngĩ kaunti ya Kericho ĩkĩgwetwo ta imwe ya iria ihutĩtio. Recently people were threatened with eviction from Kericho. The Talai clan who have lived in that area perhaps for 200 years, they are now being told you should move out and we shall put up affordable housing here. Where are these people moving? And wherever they move to, how will they survive there? They are likely to move to the Mau forest and cause damage. Ona gũtuĩka ngwatanĩro ĩno nĩ iretĩkanĩria na thirikari mũbango-inĩ wa kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra, ciũria cia nũ ũragunĩka makĩria nĩ ciumĩrĩtie, ona itemi rĩa thirikari harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, ĩmwe ya ajenda ĩrĩa ĩrarĩrĩrio thĩ yothe. Where are we putting up this infrastructure? For whom are we putting them up and for what reason? The needs assessment that we've talked about has not been conducted. We do not know where these resources are going to come from. Kenya has been at the forefront of championing climate change mitigation and adaptation measures. You saw a few weeks ago or a few months ago, the whole of Africa was here talking about climate change at the African Climate Change Summit. IGOTI rĩa gũcokia macira riko rĩa rũgamire mũbango ũyũ kiumia kĩhĩtũku, makĩenda thirikari ĩthinge mahoro marĩa marĩ watho-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa thirikari ĩhĩtĩte kũhingia kũgerera mbunge. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ.